detto raccoglierà chi mi ha chiamato guerre naidano, chiamo a capi wakanida. Gedomo che abere. Udoma come i fucoria oge? Igere? Camorigai come ne igere? Egai come non muoia gina camero goire. Adore amato e gai maigaga tere. Rekei tuetere modo remodigu. Todo ne atura caragia. Na acamenereria utorovitu. Agaturuma todo ne todoca giareadana. Na agatushuka neodo wa metugo itomiuru. Takirekei tuone kana uria oigaga ni uhoro wa ma. Terekei tuone uria ithirero riake rigakorwo ritariye. Angikorwo mundu uyu muthingu ni mwana wa Ngai-ri, Ngai ni akamugitira na amukure kuma moko-ini ma thu ciake. Rekei tumugerie nigetha igue ruo, nigetha tumenye uhoreri uyu wake, na tuone uria ukiririria wake uigana. Rekei tumurage gikuo gia thoni, tondu Ngai ni ekumumenyerera kuringana na uria oigire. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Tukumiona kuma thaburi 54 na ricokia tugucokia ta uguo. No riri, Mwathani niwe mundeithia. No riri, Mwathani niwe mundeithia. E Ngai honokia na rĩtwa rĩaku, tondũ wa ũguo wĩna ũhoti-rĩ, nduĩra ũhoro wakwa. Ngai igua ihoya rĩakwa, ciugo ici cia kanua gakwa citegere matũ. Icokia, no rĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia. Nĩgũkorwo nĩnjũkĩrĩirwo nĩ andũ ageni, muoyo wakwa nĩũracario nĩ andũ marĩ itua nda. Ngai-rĩ, magakĩrega aikare maitho-inĩ mao. Icokia, no rĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia. No rĩrĩ, Ngai nĩwe mũndeithia, muoyo wakwa nĩ Mwathani ũrĩ wa kũũtirĩrĩra. Niĩ nĩ igongona ndĩkũrutĩra, ndute o ndĩyendeire. Wee Mwathani, nĩ ngatho ndĩgĩcokeria rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩega. Icokia, no rĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthuure Jakubu 3:16 nginya 4:3. Ariũ a Ithe witũ, nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ĩndĩ ũũgĩ uumaga igũrũ o mbere wĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha o na maciaro mega, na ndũrĩ ngariũkũ o na kana ũhinga. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Rĩu-rĩ, mbaara na kũhũrana-rĩ, ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu, iria irũaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ? Mwĩriragĩria na mũkaga kuona, ningĩ mũũraganaga, mũkagĩa na rũitho na mũtione kĩndũ, na ningĩ mũhũranaga na mũkarũa mbaara, mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Mũhoyaga na mũtiheo, nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire, nogetha mwĩtangage kĩrĩa mũngĩheo na maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia namo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya, awa Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ. Ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:33-37. Yesu na arutwo ake nĩ moimire kũu na magĩthiĩ matuĩkanĩirie Galili.
Nake Yesu ndendaga mũndũ o na ũmwe amenye kũrĩa arĩ. Nĩ arutaga arutwo ake akamera atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ akaneanwo kũrĩ andũ, nao nĩ makamũraga, no thutha wa mĩthenya ĩtatũ nĩ akariũka. Ĩndĩ arutwo matiigana gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio, no magĩtigĩra kũmũria amataũrĩre. Nao magĩgĩkinya Kapenaum, na matonya nyũmba thĩinĩ, Yesu akĩũria arutwo ake atĩrĩ, mũgũkararanagĩria kĩĩ rĩrĩa tuma njĩra-inĩ? Nao magĩkira ki, nĩ ũndũ rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ, nĩ makararanagia gatagatĩ-inĩ kao, makĩũranagia nũũ mũnene makĩria. Nake Yesu agĩikara thĩ, agĩĩta arutwo acio ikũmi na erĩ, akĩmera atĩrĩ, ũrĩa wothe wendaga gũtuĩka wa mbere, no atuĩkire wa mũthia harĩ arĩa angĩ, na atuĩke ndungata yao othe. Agĩcoka akĩoya kana, agĩkarũgamia gatagatĩ-inĩ kao, agĩkahĩmbĩria akĩmera atĩrĩ, ũrĩa wothe wamũkagĩra kana ta gaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ niĩ amũkagĩra. Na ũrĩa wothe ũnyamũkagĩra, ti niĩ amũkagĩra, no amũkagĩra ũrĩa wandũmire. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kĩratarĩria ũrĩa wĩhokeku witũ wagĩrĩirwo nĩ kuonekana na njĩra ya wĩnyihia, gũtambia thayũ na ũtungata, na makĩria gũtungatĩra arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na arĩa monekaga ta matarĩ kĩene. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, mũndũ ũrĩa mwaganu arehĩta atĩ egũikia mũndũ ũrĩa mũthingu magerio-inĩ nginya atigĩrĩre nĩ agwa mehia-inĩ, kana hihi nginya rĩrĩa Ngai wake arĩũka kũmũteithia. Nake Jakubu atwĩra atĩ maciaro ma ũthingu moimanaga na thayũ ũrĩa ũhandagwo nĩ arĩa endi thayũ, nao arĩa matongoragio nĩ ũũgĩ wa Roho wa Ngai nĩ mahotaga gũkiranĩrĩria, kwendana, kũiguanĩra tha, gwĩka ciĩko cia tha hatarĩ gũthutũkania, na matirĩ ũhinga. Na ũũ nĩguo Yesu endaga tũikaranie twĩna wĩnyihia na tũgĩtungatanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi Yesu Kristo we mwene nĩenyihirie na akĩĩrutĩra gũkua nĩ ũndũ wa ithuĩ ehia. Kiugo gĩtwĩraga atĩ Ngai nĩonanirie wendo wake kũrĩ ithuĩ, tondũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩatũkuĩrĩire. Tũgagĩtwo ithuothe gũtukia Yesu Kristo na njĩra ya wendo, wĩnyihia na wĩheani wa ũtungata, ũtungata ũrĩa umĩte ngoro-inĩ ciakĩtio mwaki wa Roho. Ngai kĩhotio thĩ aromũrathima, Ithe Mwana na Muo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no ũmathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ, ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Yes, you're cool.